Ndereti. Niĩ harĩ nĩ ũndũ ũrĩ kũhĩtũka nĩ wahĩtũka. Rĩu ũcio nĩ wahĩtũka, rĩu twĩ ũndũ-inĩ ũngĩ wa ndereti ya ithaa rĩrĩ. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũthuri mũkũmenya, mũteti wa ihinda iraya, mũtongoria wa mĩaka mĩingĩ, Mheshimiwa Njenga wa Mũngai. Oimĩte o kũrĩa gũgwĩtwo Moro, kũrĩa kaunti ya Naikuru. Twĩ nake studio nĩgetha twarie maũndũ matiganĩte ma ũteti bũrũri-inĩ. Tũrerirwo tũhũre siasa harĩa tũrĩ, no ikorwo nĩ siasa irĩ na ũgima. Mheshimiwa Njenga wa Mũngai geithĩka na karibu sana. Ĩĩ ndageithĩka mũno wa Kang'ethe. Moro Naikuru watiga kũhana atĩa? Moro na Naikuru ndatiga gwĩ kwega biũ. Gũtirĩ kũragĩa na mbura. No nĩ kwega nĩ tũramĩrĩgĩrĩra tondũ matu nĩ maroneka na gũkoneka twĩna kĩrĩgĩrĩro. Arĩa marĩkĩtie gũcimba mĩgũnda metereire ĩitĩke mahande. Nĩgetha mahande. Nĩ tũrona tũgĩthoma ngathĩti na Njoroge haha mbica ciĩ magathĩti-inĩ cia matinga makĩrĩma. Ngamwĩra kũu kũrĩmagwo na matinga. Andũ mageretie mũno Na ndĩ mũtũme mũno kũrĩ we o na andũ aku gũkũ ndĩmũgeithie. Na ingĩriganĩrwo ngiuma na gũkũ nja thimũ ikoragwo ciyũrĩte haha thimũ-inĩ yakwa. Ngĩũrio warega kũmũgeithia nĩkĩ na nĩtũragũtũmire. Kamau nĩ ageithĩka. Nĩ wageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wandurwa mwathomaga nake kana Gatira. Ĩĩ Ndũng'ũ. Mwatho ĩĩ Ndũng'ũ nĩ wamũmenya nĩwe ũcio. Wa harĩa Ndimũ. Ĩyo nĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩtũmũtuaga nĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Nĩ mwanake mũgĩ mũno for your information. Na ĩndĩ ana rĩrĩa ũrĩkorwo rũgũrũ ũnjĩre ndĩmũrehe harĩa ũrĩ. Mũnegenange nake wone kweli rika rĩanyu rĩarĩ na andũ. Rĩu na nĩ wageithio ningĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo mtetezi wa kũrĩa Moro. No mũtirĩrĩri bũrũri na njamba njega mũno harĩ kũmenyerera rũrĩrĩ. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacerũ. Gacerũ nĩ wa kũrĩa Mau Naroko. Ona nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa MCA, nĩ mwanake mwega mũno mũno ũgeretie mũno. Onake nĩ njugaga nĩ njamba ya bũrũri tondũ twanathiũrũrũka nake. Mwanake mwega na ningĩ nĩ wageithio nĩ Mariũko. Mariũko nĩ wa kũrĩa Moro. Nĩwe mũtongoria wa andũ a biacara. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Gĩkwa. Jimmy Gĩkwa nĩ wa haha Nyamakĩma. Mwanake tũtindĩkanaga mũno nake na thimũ na kĩ. Makĩenda kũmenya ũrĩa tũgaikara. Thank you. Ngeithi icio ciothe ndaciamũkĩra ciothe na harĩa marĩ onao Ona mageithĩke na nĩ aingĩ. matindie wega. Ĩĩ, Korwo ndakũrehere ciothe tũngĩamba gũtiga wĩra tũrute ũcio. Ĩĩ. Haya, thank you na karibu sana. Asante. Ah, hĩ, rĩu rĩ tũkwanjia na kwa Mũngai. Tũtikĩrĩ rĩu hĩndĩ ya siasa. Rĩu twĩ hĩndĩ ya President siasa. arauga we arakoretwo wĩra, rĩu onake nĩaingĩrĩte siasa-inĩ. No nĩ ũrĩ kũigua nĩ kũrarumanwo. Nĩguo. We wĩ ta mũthuri, wĩ ta mũtongoria wa mĩaka mĩingĩ, rĩrĩa ũkũigua tũkĩrumana ithuĩ siasa, ũngĩtũtara atĩa, ũngiuga atĩa? Niĩ hakwa nguga nĩ tũthiĩte ũru mũno, mũno mũno makĩria, tũkaga mĩtugo. Ateti arĩa tũroiga mathurwo matongorie bũrũri ũyũ, makaga mĩtugo. Na mangĩkorwo nĩ mekwaga mĩtugo, ũkarigwo megũtongoria atĩa. Na mĩtugo yao ĩrorĩra o handũ hanini mũno. Kũrumana. Ũkona mũteti nĩ ekũrũgama harĩa igũrũ akaruma mũtumia mũkũrũ ta nyina wa Uhuru, the first lady wa bũrũri ũyũ. Na nĩ ngwenda kũririkania anake aitũ na ateti aitũ na atongoria aitũ, mũtumia ũcio mũtikamũnyitage tarĩ mũtumia wa kawaida. Mũtikamũnyitage atĩ no nyina wa Uhuru. Mũtumia ũcio nĩ nyina wa rũrĩrĩ rwa bũrũri ũyũ rwĩ ruothe, kana nĩ Mũnjaruo, kana nĩ Mũmbaruhia, kana nĩ Mũgĩthii. Mũtumia ũcio athĩnirio mũthuriwe agĩthĩnio Kenyatta rĩrĩa arũagĩra wĩyathi. Mũthuri ũcio ohirwo mĩaka mũgwanja na akĩongererwo ĩngĩ ĩrĩ ĩgĩkinya kenda. Atũraga ruo-inĩ na thĩna-inĩ atarĩ ona mũtumia wake. Mũtumia wake atũũraga o ũguo atarĩ mũthuri wake agĩkirĩria mĩaka ĩyo yothe. Nĩ mũĩ ũrĩa ngati ciathĩnagia andũ na kũhũra andũ. Mũtumia ũcio agĩkirĩria mathĩna marĩa mothe monirwo nĩ andũ mĩaka mũgwanja agĩkohorerwo mũthuri wake amuone rĩngĩ na maitho. Mũtumia ũcio agĩkirĩria matukũ macio mothe e mũrũĩrĩri wa bũrũri. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩ, andũ a Kenya, nĩ mũĩ mũtumia ũcio kana mũtimũĩ? Kana no mũtumia mwĩiguagĩra kana mũkeyonera? Mũticoke na thutha mwĩyũrie, gũkinya hau akinyire rĩ, akinyire atĩa? Akinyire na ruo rũingĩ na gũkirĩrĩria kũnene, na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo gĩtĩo kĩnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ, na tũmwĩtaga maitũ witũ ithuothe. Thank you. Ũguo andũ acio megũthiĩ makamũikia ciugo mamenye ona igũrũ nĩ arege. O gwake nja. O gwake nja. Ĩ hau thome. Ona igũrũ nĩ rĩa marega. Na weterere. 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 Mũndũ ũcio ndaigĩtwo hau nĩ Ngai. Ndateithirio ahũre arũe mbara ĩyo agĩtoria. Mũgĩciria nĩ mũrekererie nĩ Ngai. No rĩrĩ wa Mũngai witũ mheshimiwa nĩ abatiĩ kwaria ũteti? Nĩ abatiĩ kwĩra andũ ta rĩu augire mũthikĩrĩrie ũrĩa president aramwĩra ĩ na mũgere njĩra ĩrĩa areka atĩa aramwĩra. Nĩ abatiĩ hihi gwĩka ũguo? Niĩ Nĩ ngwenda mahĩtia. gũkwĩra ũguo wambe weherie we nĩ nyina wa Uhuru mami wao mũciarĩte. Wambe wone mũtumia ũcio nĩ mũteti. Tondũ kũrĩa guothe agereire agereire e mũteti. Agatũngana na ũteti ona ũrĩa mũritũ mũno mũtarĩ muona. Ũguo mũtumia ũcio angĩaria ũteti bũrũri ũyũ araria akĩmũnengera ũgĩ ũrĩa enaguo wa kũrĩa oimĩte. Na mũndũ ũrakũnengera ũgĩ wa kũrĩa oimĩte mũndũ ũcio nĩ mũrata nĩ mwega nawe tondũ ndangĩgũte. Arakwĩra ũrĩa anona. Akiuga thikĩrĩriai president. Ndaroiga thikĩrĩriai Uhuru wakwa mwana ũrĩa wakwa njiarĩte. Aroiga thikĩrĩriai mũthamaki ũcio mwanengerirwo nĩ Ngai wanyu. Na ndaroiga nĩ mwana wakwa. Nĩkĩo aramwĩta thikĩrĩriai president. Nĩ ũndũ mũndũ ũkwenda ũhoro wa ma, mũndũ ũkwenda ũrĩa bũrũri ũyũ ũikarĩte, mũndũ ũrenda kĩhoto kĩa bũrũri ũyũ, na nĩ ngũcokera rĩngĩ njuge ũguo wa Kang'ethe. Nĩ cokera wa Mũngai. Atĩrĩrĩ, kaĩ rũrĩrĩ rwitũ rwĩ kĩriganĩro kĩa ihenya atĩa? Na nũyũ na Isiraeli marutwo Misiri nĩ merirwo mũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa mwoimire. Mũtikanariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamũrutire ũkombo-inĩ. Mĩaka 24 andũ aya, mĩaka 24 mwathwo na mwacoka muorotwo na kĩara ũguo atĩ mbarathi ĩnyitwo yeterere ndigiri. Na ngwenda kũmwĩra ũmũthĩ tũrai mũĩ kinya ciana citũ anake aitũ aya mwĩ bũrũri-inĩ na arĩa mũraria mũno na arĩa mũroiga mũtingĩtĩkĩra, rekei ndĩmwĩre mũrega akĩrwo ndarega akĩhe twanake aitũ. Mĩaka 24 mwerirwo bu ndigiri mbarathi ĩnyitwo na nĩ inyuĩ mwetagwo mbarathi inyuĩ rũrĩrĩ rwanyu. Tondũ mwĩkĩo nĩ mũtongaga, nĩ mũciaranaga, nĩ mũrĩ itĩo, mũtirĩ ũnũhu, inyuĩ muonanaga mũkĩrĩma na mũtirĩ ũndũ ũngĩ mũkoragwo naguo. Mũrutaga wĩra ũkoneka. Na bũrũri ũyũ twarie ma wa Kang'ethe na ti gwĩtĩĩra rũrĩrĩ rwitũ. Tiga nĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Agĩkũyũ kana Gema, nĩ tuge Gema. Tondũ nĩ tũrĩ brother citũ aruti wĩra mũno aya metagwo Meru na Embu. Na no tũnyitanaga tũgatoria bũrũri ũyũ. Tiga nĩ Agema bũrũri ũyũ ndũngĩkũrĩte oro na hanini. Na rĩu rĩrĩa mwanyitirwo mũgĩtuo mbarathi rĩ, nĩ mũĩ ũrĩa mwekirwo. Thank you, thank you mheshimiwa Njenga wa Mũngai. Ti kana nĩ kũmenyera andũ mamenyeraga ũndũ. Nĩ anga mũndũ angĩmenyera ũndũ nĩ ananaga. To mĩaka 20 mwĩkoretwo na thirikari rĩ, nĩ kũrĩ ciana cina mĩaka ĩyo 20 matoĩ. Ta rĩu he mũndũ ũmwe ũranjĩraga ta rĩu Nairobi nĩ yacenjirie mũno. Nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ gũtirĩ gwakorwo governor Mũgĩkũyũ, he tũmaũndũ tũingĩ mũno gũkũ. Andũ nĩ marĩũka mamenye bata wa gũkorwo na thirikari nĩ kuga atĩa. Ta twĩre nĩ ũrarĩ State House, nĩ mũretĩtwo, nĩ kũretĩtwo athuri kũrĩa thingira wa iregi, athuri a rũrĩrĩ, atongoria a rũrĩrĩ, na kũroimĩra ndeto cia atĩ mũnini wa mũnene wa bũrũri Dr. Ruto nĩ endaga kũhagũra Uhuru. Rĩu ningĩ ũmũthĩ magathĩti maroiga atĩ tiguo. Rĩu haha wa Mũngai witũ ũngĩtwĩra atĩa? Nĩ ndarĩ State House niĩ. Uhuru nĩ augire ũndũ ta ũcio. Ndarĩ mwĩtĩte ta mũthuri. Na nĩ ũkĩũĩ no ndĩrakĩirwo gĩtĩo kĩnene mũno gĩa gũtuĩka national chairman wa Council of Elders thĩinĩ wa Jubilee Party. Congratulations. Ũguo, thank you very much. Ũguo ndĩna ngatho mũno na mũthamaki na kamĩtĩ yake ya National Governing Council rĩrĩa ma identify atĩ Njenga Mũngai nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkoragwo agĩikara na ithuĩ haha. Ũndũ ũcio ndiaũnyitire na ũraithi, nderire Ngai nĩ wega. No nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ twarĩ State House Saturday. Na maũndũ macio mothe marario gũkũ, gũtirĩ ũndũ werirwo atĩ mũritũ ũtarĩ wonekana. President ndarĩ handũ agwetire we mwene kũgweta nĩ ndagarũragwo nĩ thirikari. Tũmake kana nĩ agarũragĩrwo thirikari, tũmake. Agwetire o ũrĩa mũndũ eragwo tiga gwĩka ona ũgakararia. Nĩ tũtige siasa ũke tũrute wĩra wa gũkũria bũrũri ũyũ kũringana na kĩranĩro twerĩire andũ, ũgakararia. Ĩ mũnyinyi wake akĩmũkararia? Gũtirĩ ũndũ ũigana ta kwĩra mũndũ ũka tũnyitithanie andũ aya bũrũri witũ ũhorere. Tũtige gũtũra na njatũ cia andũ. Aya amwe nĩ maroiga nĩ mekwenda magaĩrwo bũrũri wao maikare mwena wao wa Nyanza na kũrĩa kũngĩ na kũu Western. President akoiga mwagaya bũrũri nĩ mwanina bũrũri. Ũka mũnyinyi wakwa, ũka Ruto, tũikare thĩ twarie na andũ aya. Mũthuri ũcio agakira ũguo mũnyinyi wa president akaregana na mũnene wake. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ warĩ mũritũ tondũ nũ ũtathomire Kenya? Ateti a Kenya na atongoria a Kenya makiuga bũrũri ũyũ nĩ ũgayanwo. Inyuĩ Central mũikarie kwanyu, mũreke tũikare na gũkũ gwitũ Nyanza. Ũguo nĩguo tũkuga na ndũgwathĩka ũyũ bũrũri nĩ twarega. Ma industry ta a Bidco makĩrwo matigacoke kũgũrĩrwo maguta mao. A Brookside iria rĩtikanyuo. Arĩa angĩ makĩrwo a Kenya Breweries nĩ ihũrwo na maũndũ magĩkĩka marĩa mũronire. Mũkĩona industry ciambĩrĩria kũhwererekera. Mũkĩona mabengi mambĩrĩria kũhwererekera tondũ andũ nĩ marega gũcoka kũgũra indo icio. Mũndũ akoiga kaba anyue turungi no ndakanyue iria. Mũndũ akoiga kaba arĩe irio na cumbĩ no ndakagũre maguta ma Bidco. Makambuni marĩa manene maronera bũrũri ũyũ indo. Mũkĩigua nĩ kwerwo ũguo. President na nĩwe ũratongoria bũrũri ũyũ rĩ, mũndũ mũgĩ na wendete bũrũri ũyũ, we wĩyũrie na ndĩyũrie rĩ, ũngĩoikirie moko kana nĩ gũthaithana ũngĩathaithanire maũndũ macio matigathũkie bũrũri? Nĩ gũthaithana ũngĩathaithanire ũrĩa president athaithanire. Ũkai tũnyitane. Ũkai nĩ tũgũthũkia bũrũri witũ. Twoiga kũgĩe Kenya ya na kũrĩa Nyanza na Western, tũgĩe Kenya ya Coast, tũgĩe Kenya ya Central, nĩ tũgũthũkia bũrũri ũyũ. No president arĩ na rũhiũ nĩ angĩarũhũthĩrire handũ ha gũthaithana. Niĩ ngwenda gũkwĩra wa Kang'ethe. Ĩĩ twĩre. Ũngĩthiĩ wĩna thĩna wambĩrĩrie mbara nĩ gũthĩna ũthĩnaga makĩria. President ona ena rũhiũ rũu enaruo na twanona rũkĩhũthĩrwo andũ makahũrwo ta niĩ ndanaikio thĩinĩ ngarara thĩinĩ ngaona thĩna mũingĩ mũno niĩ na ndiroiga ũndũ itekirwo ndekirwo na ndikorwo ndĩ bitter about it. President witũ ũyũ twĩ nake ndikũmũgathĩrĩria tondũ nĩ nĩ mũgĩkũyũ ta niĩ ngwenda kũmũgweta ta president wa bũrũri ũyũ. Uhuru korwo arahũthĩrire hinya ũrĩa akoragwo naguo na ũrĩa ũkoragwo na ma president angĩohete andũ aingĩ mũno, angĩikĩtie andũ aingĩ mũno detain, angĩreganĩte na andũ biũ eh? Angĩgũthĩte andũ magetigĩra nĩ agũthe ona amwe ũngĩramaigua marima mangĩrarĩria rungu rwa metha tondũ ena hinya ũcio. No mũndũ ũcio nĩ athurire maũndũ merĩ. Rĩu tondũ ndarumwo rĩ, ndaigĩrĩrwo igenyo rĩ, ndĩtĩkĩra kũrũa na andũ aya rĩ, nĩ nguona kahinda ga kũrutĩra bũrũri ũyũ wĩra. Agĩtua macira merĩ. Niĩ ndĩ ndungata ya bũrũri ũyũ, nĩ nderanĩire kĩndũ ũhoro-inĩ wa bũrũri ũyũ gũũtungatĩra, niĩ ngũruta wĩra ĩ. Wĩra ũkonekanaga ĩ, tondũ irumi na njinũ na kũnyararwo hatirĩ handũ heyandĩka atĩ nĩ igũtũra cionagwo, no wĩra ũrĩa ngũruta nĩ ũgũtũra wonagwo. Agĩthura ũguo, akĩrega ngũĩ. Mũndũ ũcio ũngĩmũtua atĩa? Ũngĩmũtua nĩ mwega kana nĩ mũũru? Ũngĩmũtua nĩ mũũgĩ kana ti mũũgĩ? Mũndũ ũgũthiĩ akagĩra mũndũ ũrĩa mabinganĩte nake mũno wamũtigĩtie hanini kũmũrũnda na agacoka akona niĩ ti gũgũtua ngũgũtua thũ, ngũgũtua mũrata. Onawe ũrarũagĩrĩra bũrũ bũrũri, nĩkĩo kĩratũma wende kũnũnda. No rĩu Gĩũke tũrute wĩra nawe ĩ, na tũteithanie ithuothe ĩ, na ndigũkũgaĩra kanyamũ ona kanini ga thirikari. No ĩtĩkĩra wĩyũrie we mwene atĩrĩrĩ, ongorwo nĩ wendaga gũgatha bũrũri ũyũ na kũũtongoria rĩ, wendaga gũkaũtongoria wĩ mũgiĩki kana wĩ bũrũri ũthĩnire mũno, kana wendaga gũgatongoria bũrũri mwega, mũtheru, ũrarĩ na maendeleo, ũrutĩirwo wĩra, wendaga bũrũri wa mũthemba ũrĩkũ? No rĩu hĩndĩ ĩyo aracokanĩrĩria mwena ũrĩa rĩ, mwena ũngĩ naguo nĩ gũthũka ũrathũka? Mwena ũngĩ nĩ gũthũka wathũkaga, no nĩ ngwenda gũkwĩra, Rũruka rwa Kĩmbu rũtithiragwo. Rũtithagwo nĩ mũgũgũtũ. Ĩĩ. Andũ acio marathania mĩaka 24 mararutire wĩra ũrĩkũ wa kũgayania andũ? Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo ndarenda kũmuona, Mũgĩkũyũ na Mũmbaruhia, Mũmbaruhia ndarenda kuona Mũgĩkũyũ, Mũgĩthii aiguo na kũna nĩguo ekĩo, Mũgĩthii ndarenda kuonwo, mũndũ wa Mombatha arerwo tiganai na thweri icio. Bũrũri ũragayanwo, ũragayanio, ũragayanio, ũraga kũgĩa na ũrũmwe. Twarie ma, ũguo nĩguo kwarĩ. Ũgoka ũgacinwo mũciĩ waku na ũkahũrwo, ũkaninwo, ũkoragwo na indo ciaku igathiĩ, na bũrũri mwena ũrĩa ũngĩ ndũramaka. Shauri yako acha kuishi huko peke yake nĩ ũndũ wa ukabila ũrĩa warĩ bũrũri ũrĩkũ. Ũyũ. Rĩu niĩ kĩrĩa ngwenda gũkwĩra wa Kang'ethe-rĩ, mũndũ ũtoĩ na ndoĩ, na nĩ ngwenda kũria mũno mũno wa Kang'ethe, ona rĩrĩa tũraria gũkũ, reke tũkayagĩre njamba ici citũ njĩthĩ. Ndũĩ twarĩ o anake ona ithuĩ? Ndũĩ hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mekĩkaga? Njenga wa Mũngai arĩ mwanake. Na we ũririkane nĩ ndarũire na borithi mbara ya mwĩrĩ kinya ngĩtarũrangĩrwo thuti parliament, njũkĩte kũnyitwo na hinya, na Ngai nĩ andeithirie ngĩhotana, no thuti nĩ yatarũrangirwo. Na ndarĩ mwanake. Na ndiatuĩkire mbita, na ndarũmĩrĩire ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha nga nginya tũgakinya mũthia. Anake aitũ, kĩrĩa ingĩmoria, tambai mwĩyũrie, rũrĩrĩ rwanyu rwekagwo ũguo nũ? Tambai mwĩyũrie nũ? Tambai mwĩyũrie ũyũ ũratirikana na nĩ mũnyinyi wa mũthamaki arĩ thirikari-inĩ kuma 1992 ta KANU Youth Winger, nĩ arũgamire 1997 ta member wa parliament rĩrĩa mworagagwo, mũgĩthiraga, mũgĩcinagĩrwo mĩciĩ, anake mũgĩkagĩrwo nguo cia tũirĩtu nĩgetha mũkĩrio barabara-inĩ kũrĩa mwathiaga mũkĩũra, mũcoke muge mũndũ ũcio nĩ wanyu. Na ngwenda kuga ũguo, Wakeng'ethe, tondũ kaba onake aigua ũguo we mwene. Ngwenda gũkwĩra ko he mũndũ ũrathikĩrĩria, amwĩre nĩguo ndoiga atĩ arĩ kuo na ndoigire tigai gwĩka anake aya mũramanina ũguo, tondũ anake nĩ mathire aingĩ mũno. Wakang'ethe, anake nĩ mathire aingĩ mũno na mahũrirwo na kũnyitwo nĩ borithi. Thĩna warĩ mũru mũno. 1987 nĩguo arũgamire gĩtĩ kĩa mbunge. Ndarũgamire kĩharo agĩtete ta mũteti ta Njenga wa Mũngai kana ũrĩa ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ, akiuga tigai gwĩka andũ aitũ ũguo, tigai gwĩka andũ aya ũguo, no ngorwo ti andũ aitũ. Rũrĩrĩ rũrũ nĩ mũrũrũnyanyirire mũno. Ndoigire mũndũ ũcio aroka aratuĩka chairman wa Pentagon. Andũ aitũ marahũrwo Rift Valley gũkĩra mbere ĩyo. Andũ aitũ marathamio in terms of millions, kwĩragwo 600,000. No githĩ ti ithuĩ tũikaraga Rift Valley? Githĩ ti ithuĩ twĩ mĩgũnda yathamirwo yothe, andũ magĩthamio othe? Wa Kang'ethe, twarie ma, andũ nĩ makuire aingĩ mũno, na Ngai nĩ mũira, andũ nĩ makuire aingĩ mũno. Ti acio meragwo 300,000? Ĩ arĩa magĩthikagwo na kũu gĩthaka-inĩ matiamenyekaga? Ĩ arĩa maikagio kũrĩa maikagio magateanio? Nĩ andũ aingĩ mathirire, na mũndũ ũcio nĩwe warĩ chairman wa Pentagon, na nĩkĩo ũiguaga tũkĩaria tũkaigua tũkĩnyitwo nĩ No kĩrumi. hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ aregire kuga tigai gwĩka andũ aya ũũ nĩkĩ? No atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Njenga wa Mũngai, no hĩndĩ ĩyo makĩrĩ hamwe na mũndũ wa Azimio, Raila Odinga? Ndingĩkana matiarĩ hamwe, marĩ hamwe. Na hĩndĩ ĩyo marĩ hamwe rĩ, wĩra nĩ warĩ mũgayane. Wagayanĩtwo atĩa? O region, o province, o province, o province nĩguo iretagwo hĩndĩ ĩyo, kana regions, nĩ ciakoragwo na chairman wa Pentagon. Wa Kang'ethe, ongorwo marĩ hamwe na nĩ ũrĩa wagĩathana andũ mekwo ũguo rĩ, na githĩ tũtirĩ Nyanza, na githĩ tũtirĩ Western, na githĩ tũtirĩ Coast, na githĩ tũtirĩ na gũkũ North Eastern, na githĩ tũtirĩ Eastern? Agĩkũyũ maregire kũnyarirwo kũu nĩkĩ, makĩhũragwo, magĩcinagĩrwo? Ũndũ ũrĩa twekirwo 1992, tũkĩenda gwĩka ũrĩa twekirwo nĩgetha tũgathira. Ũrĩa twekirwo 1997, tũkĩenda gũthira nĩgetha tũgathira, noguo wacokerirwo 207 208. Haya. Ũguo nkuga atĩ mũnene wa Azimio arĩ ho, niĩ no njuge arĩ ho ĩĩ, no tiwe wa komandaga itũra rĩu, tondũ korwo nĩwe wa komandaga rĩ, rĩake nĩrĩo rĩngĩekirwo ũguo. Haya, ke tũcoke kũrĩa State House. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩngĩ hihi mũtongoria arĩa aramwĩrire mũkinyĩrie andũ anyu? Tondũ njethete njethete video ĩyo, anga tũtinamĩoya ĩyo. Mũtongoria ndarĩ maũndũ manene tiga marĩa oigaga o kahinda o kahinda. Mũtongoria nĩ araria, aroiga atĩrĩrĩ, mwendane. Mũtongoria nĩ aroigire atĩrĩrĩ, nyitanai. Mũtongoria nĩ aroigire atĩrĩrĩ, nĩ tũteithanie wĩra harĩa ndigĩtie, ndĩkie wĩra wa wakwa. Ndĩkie wĩra wakwa. Mũtongoria nĩ aratwĩrire biũ. Ũguo kwĩragwo atĩ niĩ ndathondekaga BBI nĩkĩ nĩgetha njoe gĩtĩ njoe kĩ, gũtirĩ. Gĩtĩ gĩkĩ mũnengerete na mwanengerire nĩ kĩnene biũ. Itĩ ici ingĩ ndĩroka gũcarĩria gũkũ nĩ cia nakũ? Hatirĩ, nĩ igenyo njigagĩrĩ. Njigagĩrĩrwo. Na niĩ ndamwĩra ũguo mũrĩ athuri a cultural a rũrĩrĩ rwitũ atĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ndĩrenda. Mũthuri ti Uhuru wambe ũmenye ũndũ ũmwe na bũrũri ũmenye ũndũ ũmwe na ndũrĩrĩ imenye ũndũ ũmwe. E mbere ya athuri a rũrĩrĩ rwa cultural onake atuĩkaga mũthuri o tao. Na hĩndĩ ĩyo aigaga ũ president kando akaria ta mũthuri wa kĩ wa rũrĩrĩ tondũ mũthuri ũcio nĩ anengerirwo mũthĩgi wa gũtongoria bũrũri akĩrathimirwo nĩ rũrĩrĩ rwao na agĩcoka akĩnengerwo o mũthĩgi ũcio atungatĩre rũrĩrĩ rwake. Ũguo mũthuri ũcio ndangĩthiĩ harĩa mbere akarie ndeto iria itaragio nĩ athuri na arĩa moĩ culture ya Gĩkũyũ biũ. Athuri maikara handũ hamwe nĩkĩo ũiguaga hakĩrwo hatitangagwo maĩ, maragia ruga na Haya. mũgambo ũmwe Nĩguo. na matirĩ mũnene na mũnyinyi aca, makoragwo othe marĩ ndungata cia kĩama. Nĩguo. Yeah. Good. Nĩ kũrerirwo atĩ atĩ president egũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ leader wa community. Ũguo nĩ kũrerirwo. Nĩ kũraiguithanĩirio. O na ũguo nĩ twaiguithanĩirie tene, hau tiho twathiaga gũcaria ũrĩa tũkũiguithania. Twaiguithanirie tene. Na twaiguithanirie tene nĩ ũndũ wa kĩ Kamau wa Kang'ethe tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ niĩ ndĩ wa kĩama. Githĩ ndiratũire ndĩ mwene gĩtĩ wa mwaki wa gwitũ Elbagon. Na githĩ ndikĩrĩ o mũthuri ndungata ya kĩama. Ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gũikara thĩ, na ti president watwĩrire tũikare thĩ, nĩ ithuĩ twaikarire thĩ. Tũkĩona bũrũri ũyũ ũtongoragio nĩ ũteti. Tũkĩona bũrũri ũyũ ndũngĩhota kũrĩma indo ũremwo nĩ gũcigitĩra igakũnyita moko. Ũrĩirĩmaga ikahurunjũka, ũkairĩma igoka ikanyarirwo, ũkairĩma ikaga wocimani wa kũirora. Tũkĩona bũrũri ũyũ tondũ nĩ wa ũteti-rĩ, nĩ tũkwenda rĩu kũmenya ũteti ũthiaga bũrũri ũyũ atĩa. Tũkĩrana tondũ bũrũri ũyũ gũtuĩka president no mũhaka ume kĩama-inĩ ũgatuĩke president harĩa, nĩ wega twĩcirie kũgĩa na kĩama kĩrĩtũgitagĩra thutha wa thĩna ũrĩa tuonete ta Agĩkũyũ. Tũkahũrĩrwo indo citũ, tũkamomorerwo manyũmba maitũ ma ngoroba, ma maturubarĩ, tũkaiywo ng'ombe, mawĩra maitũ ta ma mbaũ makahingwo. Eh, ũrĩmi witũ ta wa kahũa ũkaninwo, ũrĩmi witũ wa macani ũkaninwo, ũrĩmi witũ wa pyrethrum Kenya nĩ ithuĩ twakũragia pyrethrum ĩrĩa nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Tondũ pyrethrum yakũragio Mau Narok no ithuĩ twĩ kuo, yakũragio Moro no ithuĩ twĩ kuo, yakũragio Mau Narok no ithuĩ twĩ kuo, yakũragio Limuru no ithuĩ twĩ kuo. Kũrĩa yakũragio pyrethrum na iguo ĩ mbia nyingĩ ona ũmũthĩ thĩ yothe no Gĩthii. Nyamũ ĩyo yanangirwo nĩgetha mbarathi o ĩrĩa yerirwo ĩnyitwo ĩtige yonwo nĩ yarũndwo. Eh? Maũndũ macio mothe nĩmo maratũmire tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda kũnyitanĩra kĩama-inĩ gĩa ũteti. Nĩgetha rĩrĩa tũtarĩ na president rĩ, hinya witũ harĩ kĩama-inĩ gitũ rĩ, ũgakoragwo ũkĩiguo kinya mbunge thĩinĩ. Ũgakoragwo ũkĩiguo kinya State House. Tondũ twĩna kĩama gitũ kĩna hinya, na ndatũma kiugo gĩkĩ kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Andũ aitũ ĩ, mũrega akĩrwo ndarega akĩhetwo. Mwĩciriei kerĩ, tondũ karegana na nyina na ithe gatitũraga. Na tĩra thoguo na nyũkwa matukũ maingĩhe ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Magũtũra gũkũ thĩ. Ndoiga ũguo tondũ wa rĩrĩ, kĩama nĩ kĩrĩtũteithagia tũgĩe na memba aingĩ a parliament, ma MCA maingĩ a kĩama kĩa Jubilee. Tũgakorwo na Rĩu na women nĩguo representative. kwĩna ciama nyingĩ gwa Gĩkũyũ rĩ, mũgwĩka atĩa? Cigwĩkwo atĩa? Ũcio ti ũhoro tondũ democracy ĩthiaga ĩgĩkũraga ũguo. Na nĩ tũrona wega biũ atĩ korwo nĩ rĩrĩa niĩ ndarĩ mbunge, na nĩ tũgũthaitha arĩa me mbunge rĩu, bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda ũtigĩrwo ciama ithatũ peke yake. Tondũ twama tũu tuothe ũrona o mũndũ na bairo yake na kamondo akuĩte, twama tũtũ nĩ biacara tũrahũra. Twama tũtũ nĩ kũgũrwo tũragũrwo tũga confuse rũrĩrĩ ta rwa Gĩkũyũ. Mũgekĩrwo twama tũingĩ nĩgetha mwatũranio. Hinya wanyu ũthire tondũ hinya wa andũ ũkoragwo wĩ Kĩama-inĩ, rĩrĩa me kĩama kĩndũ kĩmwe. ũrũmwe-inĩ wao. Na ũrũmwe-inĩ wanyu no ũkorirwo wĩ kĩama-inĩ kĩa kĩanyu. Nĩguo. Na mũmenye kĩama kĩanyu ĩ. Haya. Ti kĩama kĩa rũrĩrĩ. Ĩ njĩre andũ. Tũtiroiga kĩama kĩa rũrĩrĩ rwĩ rwiki. Tũroiga kĩama kĩa Jubilee nĩ national party. Ĩna ndũrĩrĩ ciothe, no ĩtĩkĩrai mũtuĩke the biggest shareholders. Haya, tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ. Wagweta ũhoro wa mbaũ, ndaririkana hĩndĩ Raila Odinga ararĩ moro na akĩamũkĩrwo na njĩra ĩho yagegirie andũ mũno nginya gũkĩrigithia hĩ moro Raila akamũkĩra ũguo amũkĩrire. Moro no mũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ wa Kang'ethe ongorwo gwĩ kũndũ tũkũruta wĩra tũteithĩtio nĩ raia ithuĩ atongoria nĩ moro. Moro maroigire nĩ moimire njera ya guoya. Moro maroigire nĩ moimire njera ya gũticwo. Moro maroigire nĩ Kenyans megũikĩria Azimio kura. Nĩgetha ongorwo nĩ makĩrutagwo moro nĩ megũtwarwo makĩrutwo moro. Tondũ maroigire maregana na ũguo tondũ wa rĩrĩ. Weka wega nĩwe weĩka. Nĩguo kwĩragwo. Weka ũru nĩwe weĩka. Andũ acio tondũ matũrĩte matũticĩte mũno mĩaka yothe rĩ, na mwaka nĩ ũrakinya tũroiga atĩrĩrĩ, tondũ mũthamaki witũ nĩ gũthiĩ arathiĩ, rĩu no twĩyũmĩrĩirie biũ tũregane na ũhoro ũyũ, nĩ ũndũ tũtiramenya ũrĩa gũgaikara. Nĩ twarega kũhe andũ aya kura. Ruto ndekuoya kura ya moro. Erwo wega na tũgũthiĩ tũringithie matira thĩ. Tuoete moko na igũrũ tuge atĩ nĩ twarega gũtũra njera ya gũticwo, twarega gũtũra njera ya guoya. Na ngwĩciria Kenyans, rũrĩrĩ rwitũ, ta mwĩciriei kiugo kĩu ndĩramwĩra, mwambe mũrege gũtonya njera ya gwĩkĩrwo guoya, tondũ noyo yamũninĩire andũ, noyo yamũninĩire indo, ĩkĩmũninĩra andũ na ĩkĩmũninĩra indo. Haya, mwarĩkanĩire atĩa kana mwaririe atĩa ũhoro wa mbaũ? Nĩho ngwendaga gũkũingĩria. Ũhoro wa mbaũ no ũrarĩrĩrio na mbaũ rĩ, kũringana na ũrĩa ndĩronire, andũ a mbaũ nĩ moigire nĩ mahingũra mbaũ, no he condition mathũkirie mũno na condition icio nĩ tũciregete na condition ona icio ona ithuĩ no tũgũtonyerera tondũ moigire mĩtĩ mĩtitũ nĩ mahingũra no ũrĩa mũrĩkaga nĩ tenda mũrĩũthaga warĩa mũtitũ wa mirioni ithano ndũkanateme mũtĩ ona ũmwe kinya wambe ũigĩrĩre mirioni ithano harĩa wa Kang'ethe mũndũ ũyũ nahingĩirwo wĩra tene rĩ Mũndũ ũyũ na mĩtĩ yake ĩmwe yabuthĩire mũtitũ nĩ arĩhĩte-rĩ, wamwĩra akarĩhe mirioni ithano-rĩ, ekũruta kũ? O na mirioni ĩmwe wamwĩra akarute-rĩ, ekũruta kũ? Kaĩ ũtangĩtĩkĩria mũndũ ũcio agoka na kĩrĩa oka nakĩo? Na nĩ ngũ appeal kwĩ president. Ĩĩ aria, aria. Nda appeal rĩu president. Mũndũ ũcio arekwo oke na kĩrĩa enakĩo tondũ ndaraiya na ndaratunyana akarĩha thirikari. Agathiĩ thikũ ithatũ akaruta wĩra kiumia kĩmwe akendia agacoka o gĩthaka akarĩgũra ĩngĩ akarĩha thirikari. Nao arĩa mena hinya mũingĩ ta team sales rĩ na Raiply rĩ na Paper Mills rĩ mekũhota kũrĩha mamirioni maingĩ nĩ marekwo marĩhe no nĩ tũtige kũigananio ithuothe aca. Nĩ tũtige kũiganania Mũndũ ithuothe. arorwo na njĩra ciake. Mũndũ arorwo kũringana na hinya wake. Kwĩna mĩtĩ ya kũigana mheshimiwa na kũu ithaka ti mĩtĩ ĩgũthira mũno mbaũ ici ciahingũrwo kana? Ngwĩciria mĩtĩ ĩyo wa Kang'ethe ũrĩa andũ matarĩ mamenya rĩ, mĩtĩ ĩrĩa ĩteithagia bũrũri kũgĩa na maĩ, kũgĩa na rĩera rĩega, ĩmwe nĩ ĩrĩa ĩtagwo indigenous. Ĩyo tiyo andũ moigaga mateme. Aca. Mĩtĩ ya ndũire. Ĩyo ĩrĩ o kuo na irĩtire o ũguo. Thirikari nĩ ĩgeretie mũno kũgiria makara matige gũcinwo kũndũ kũu. Nĩ mageretie. No nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩhandagwo ta ũrĩa ũhandaga mbembe mũico wa mwaka, kĩambĩrĩria kĩa mwaka, ũkaigetha mũico wa mwaka. Mbembe icio ũngĩihanda ũkinye mũico wa mwaka ikũrĩte wage kũgetha, nĩ kũbutha ikũbutha. Ĩĩ, no nginya ũcieherie. Na kwoguo nĩ hathara wathiĩ. Nayo thirikari nĩ yahandire mĩtĩ ĩtagwo exotic trees, Ĩĩ, ĩĩ. nĩ mĩtĩ commercial. Nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria andũ yakinya mĩaka yayo ĩkagethwo, ĩkarehera thirikari revenue, ĩkahandwo ĩngĩ, cycle ĩyo ĩthiĩ na njĩra ĩyo. Haya. Angĩkorwo matirĩ na mĩtĩ ya kũmaigana, na bũrũri, he handũ bũrũri wathire wakang'etha gũtuĩka atĩ nĩ ũkoraga mĩtĩ Kenya? Bũrũri wathire o handũ hamwe. Na nĩguo ndĩramwĩra ngamwĩra, mũndũ ũyũ mũreta namba igĩrĩ mũmũmenyerere, tondũ mũndũ ũyũ nĩoĩ ũrĩa wothe gwathire. Ta Naikuru County cianyu cianinirwo nĩ ũndũ wa inyuĩ. Na ndoiga ũmũthĩ njuge ũmũthĩ kaba njĩtwo mũkabira. Tondũ ona Ngai nĩ arĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo Israel. No oigire nĩ rũrĩrĩ rwake na akĩrũrathima. No anga metagwo tribalists. No anga metagwo racists. Kaĩ ithuĩ twoiga nĩ tũrĩ Agĩkũyũ kwĩ mehia marĩkũ? Mehia ma gũtuĩka tribalist nĩ ũtuĩke mũici ũiyage indo cia andũ arĩa angĩ. Ũtunyage andũ arĩa angĩ maũndũ mao, ũiru ũkorwo naguo. No ũngĩkorwo nĩ kĩo, wĩkĩre kĩo na wĩtwo rũrĩrĩ rwanyu, ĩtĩka rũrĩrĩ rwanyu, tondũ kũu nĩkuo Ngai akũheire. Niĩ kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ mamenyerere ũhoro wa gwĩtigagĩra atĩ woka mbere uge wĩ Mũgĩkũyũ nĩ ũgwĩtwo tribalist rĩ, ũru no ũthũkie kĩndũ kĩa mũndũ, tondũ na Israeli matũraga me Israel na mumetio na mũkũmeta no moigaga nĩ Israel. Ona inyuĩ mũgĩkiuga mũrĩ Agĩkũyũ rĩ, karĩ inyuĩ mũrĩ mbere ya rũrĩrĩ rwa Ngai rũrĩa nĩ ũĩ ũtonga kuonekaga na ũrute wĩra. Thigino yaku ĩkũhe ũtonga, na ũmenyerere indo ciaku iria ũrathũkũma getha ithereme. Mũgĩkũyũ nĩ endete gũciara, tondũ Mũgĩkũyũ ndendaga atĩ atonge nĩgetha etagwo gĩtonga. Mũgĩkũyũ endaga gũtonga nĩ ũndũ wa ciana, akona kĩndũ agatigĩra ciana. Mũgĩkũyũ ti karĩa nĩme atĩ ekũrĩma na arĩe. Mũgĩkũyũ endaga arĩme na atigie. Mũgĩkũyũ, ũkarora ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya, mũndũ ũrĩa ũrĩ ikũmbĩ inene rĩa irio nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ nĩ oĩ nĩ gũkaga ũtukũ mũru, no mwaka njigage mũthithũ, mũtukũ mũru ũngĩkanoka rĩ, ndikanage gĩa kũrĩa. Thengio. Nĩ oĩ ũhoro wa kĩania ũtukũ nĩ gĩũkaga. Nĩ gĩũkaga. Thengio, Mheshimiwa Njenga wa Mũngai. Tũikĩrie twacokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya ũrĩa ũteti waikaire bũrũri-inĩ. Studio twĩna Mheshimiwa Njenga wa Mũngai, na wa kuma o kũrĩa Moro, kaunti ya Naikuru, na wĩ wa Azimio. Ndĩ wa Azimio, niĩ nyumĩte Jubilee. Ndũrĩ tũroima mũndũ akoima kĩama kĩao agathiĩ kĩama kĩngĩ gĩtagwo Azimio. Nyũmba ĩno ya Azimio, we nĩ ũĩ wa Kang'ethe, twarie ma, mũthondeki wa nyũmba ĩno nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, na ndarathondeka nyũmba ĩyo akamĩikara kana agatongoria nyũmba-inĩ ĩyo, aratongoria akĩmũcarĩria harĩa mũgaikara. Thengio, ke tũikĩrie. School is out and Easter holidays are here. Treat your family to amazing bush safari getaways with Viutravel and enjoy exclusive deals and packages. Enjoy unlimited game drives, sleep in tented camps, or game park lodges, all on full board meal plans. To unlock your exclusive bush getaway deals, go to www.viutravel.com and create your Viutravel account.